Maafitha borithi kaunti-inĩ ya Kirinyaga marethana na mũhũri biacara ũmwe ũrĩa ũkoretwo agĩthondeka na kwendia njohi ngananie itũũra-inĩ rĩa Ngiriabu mwena wa Gĩcũgũ, ta ũrĩa mwandĩki witũ Timobi wa Munyere aratarĩria. Mũciĩ-inĩ ũyũ itũũra-inĩ rĩa Ngiriabu Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩkuo mĩhang'o ya ũthondeki na wendia wa mũgarũ na watho kũrĩa maabitha borithi thutha wa gũkunyĩrwo nĩ mũingĩ mahithũkĩire mũciĩ ũyũ na gũtabania mũngũrũrio. Kũrerĩkana mũhũri biacara ũyũ nĩ mũgeni na akoretwo akomborithĩtio nyũmba ĩno nĩ mũtumia ũmwe kũrĩa obitha borithi marethana nake hamwe na aruti wĩra ake arĩ mahotete kwĩthara. Kamĩtĩ ya ũgitĩri ya Kirinyaga ya ithũĩro ĩtongoretwo nĩ mũnini wa kaunti Commissioner James Wanyoike mamũrĩkĩte ndũmĩrĩri kuma kũrĩ mũingĩ ũrĩa ũkoretwo na ciũria nyingĩ cia nĩkĩ gĩkoretwo gĩgĩtwarithio na mbere mũciĩ-inĩ ũyũ amu monaga ngari cikĩingĩra na cikiuma. Rĩ thĩinĩ wa Kirinyaga East nĩ handũ tũnyitĩte riboti kwĩna andũ marathondeka njohi nyũmba-inĩ na mũrona hatha wakwa mona nyũmba nĩ ĩrakirwo matwĩra hena andũ marari cikiuma na nĩ tũhotire gũka no kwa mũtino andũ arĩa mathĩni nĩ tũingĩra nyũmba thĩinĩ tuona otorĩa nĩ ngwĩciria na kamera nĩ mwahota kũrora muona kwĩna cuba ikunĩko nyingĩ mũno cia cuba cia njohi cigĩtwo kũu nyũmba nĩ ta maronganagia kũu mbainĩ. Wanyoike augĩte mahithũkĩtie macini cia gwa njohi ĩno, kemiko mũthemba wa ithano, mĩthemba ĩtiganĩte ya njohi ĩkĩrĩtwo cuba-inĩ, mĩhũri ya KRA hamwe na indo itiganĩte cia ũthondeki wa njohi. Nĩcio twacoka twatuĩria wa ndagĩka nini tuona cuba icio no cimaroe magakunĩka njohi iria maratukania gũkũ thĩinĩ. Kwĩna mĩtũngi kadhaa ĩroneka tarĩ ya ethano no nĩ gũkĩmenyekanaga yatwarwo government chemist nĩgatũ establish wega nĩkĩĩ kĩmathondekete nĩkĩĩ kĩmaratukania. Kwĩna cuba iria maiyũrĩtie na hĩndĩ ya mũngũrũrio tumia mwene mũciĩ ũyũ nĩ eyumĩrĩtie agĩtanywo gũteithĩrĩria gwĩkia mwĩkũĩrwo ngono hamwe na athii ake thũgũrĩ-inĩ ĩno. Twĩna maobica ma DCI na borithi na SIPU na SINOFCAN nĩo moka nĩgetha mahote kũdocument kĩrĩa kĩoneka kana kĩrĩa gĩkuo nĩgetha tũmenye ũrĩa ikinya rĩrĩa rĩkuoywo na nĩ kawaida no gũtwara mũndũ igoti-inĩ tũkũnyita mwene gũkũ kana mwene ũrĩa arathondeka. Aikari a itũũra rĩrĩ matigĩtwo na kĩmako makiuga matirarĩ na ũtaũku wa biacara ĩrĩa ĩrakoretwo ĩgĩthiĩ na mbere mũciĩ-inĩ ũyũ, rĩu makĩũrio kũhũra riboti kũrĩ honge cia ũgitĩri rĩrĩa mena ndeto igia arĩa maratabania ciĩko ta ici rĩrĩ mĩhang'o ya kũhũrana na njohi ĩnyitĩtie thing'a gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Itũũra rĩrĩ rĩa Gĩtũmbĩ na no tũgũcokeria ngatho mũno thirikari mũthenya wa ũmũthĩ tondũ nĩtũragwo tũkĩnyita riboti ya atĩ kwĩna ngari ng'eni irakorwo thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ, na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ wa kĩroko assistant chief wa gũkũ nĩokire kũmenya nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ na abata gũkorereria ngari ĩmwe ya probox ĩgĩkua njohi. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV, Tawa Mobi.